Arutwo aria mekite wega kigeranio-ini gia KCSE thukuru-ini wa thekondarĩ wa Gathuthuma gĩcigo-inĩ gia Kirinyaga ya Gatagati nĩ matugĩtwo nĩ ũtorania wao mathomo-inĩ thengia wa gũkorwo thukuru ũyũ arutwo mathomaga makiinukaga mĩciĩ-inĩ. Tunambarikisha thukuru ũyũ nĩ wĩgwatĩire ngumo nĩ gũcangarara kĩmathomo ũkĩrahĩra gũkorwo ũrutĩte mũrutwo ũrĩa watongoretie gĩcigo-inĩ gĩkĩ kigeranio-ini gia KCSE mwaka mũhĩtũku. And he will succeed. Kuringana na MUMBUNGE wa gĩcigo gĩkĩ GACHOKI GITARI, aciari na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ magĩrĩire kũhĩmbĩria na gũkũria mathukuru marĩa arutwo mainũkaga o mũthenya kuona nĩ marahota kũruta maumĩrĩra mega igeranio-inĩ. Ndĩngĩmwĩra ona gũtwara mwana day school mũtikĩiguage ta mũravĩtia nĩ kaũndũ kega nĩ ũndũ arimũ arĩa mekuo toya no mathomithagia cukuru ingĩ ta Mũtira, no mathomithagia Ngandu, no mathomithagia Kirinyaga, mathomithagia Barico, makathomithia kinya Kenya High. Aya no arimũ acio. Ndirarĩ mũrutwo wa cukuru wa Gathuthuma na ndirarĩkirie gĩthomo kĩa high school mwaka mũthiru na Ngai arandeithia ndĩragĩa grade ya A- 77 points aggregate. GITARI eranĩire mũbango wake nĩ kũgacĩrithia gĩthomo Kirinyaga ya Gatagati na gũtigĩrĩra arutwo marĩ na kũndũ kwega gwa gũthomera. The financial year ĩno Gathuthuma na Kĩamaina igwĩkĩrwo mabati ma box profile na ciĩkĩrwo tairo nĩ ithondeka thingo. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa twerani no kinya twĩke atĩa tũvingie nĩ proposal tũrathondeka na Kĩamaina na Gathuthuma. I proposal nĩ ĩrĩkũ? Ihinda-inĩ rĩu aciari nao nĩ mahinyĩrĩirio kũrũmbũiya gĩthomo gĩa ciana ciao nĩguo makahota gũtuĩka andũ a bata bũrũri-inĩ. Tuige mfano ya Kennedy na tuombee watoto wetu. We support our students wasome vizuri and we also support the teachers. You remain focused, trust in God and do your best. This community looks upon you. In future, you'll come back and give back to them. Arutani hamwe na aciari nĩ matũgĩrĩtie wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ thirikari kũgerera wabici ya MUMBUNGE GACHOKI GITARI harĩ kũgacĩrithia gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũkenete ta bodi tondũ gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega atĩ ona wĩ day school no ũhote kũnyita grade cia gũtũma kĩoneki gĩaku gĩa gũtuĩka engineer gĩtuĩke gĩa kũhotekeka. Kwa hivyo mheshimiwa, tukuombe uzindi kusupport shule ya Gathuthuma hata zile vitu zenye hawana classes, administration block, laboratory equip, ndio wale watoto wengine wamebaki kwa hii eneo wapate mahali mzuri ya kusomea, ndio tukue na engineer wengi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Gathuthuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Aciari.